Unanisumbua sana na ndiye ndirenda gũgathiĩ na mbere na kũkia. Aca ndogo kondo gũthiĩ. Niĩ no mũhaka thiĩ. Aca ndũgũthiĩ ndũgathiĩ kũndũ. Right 02 no mũhaka thiĩ. Aca ndũgũthiĩ. No ndĩrenda gũthiĩ. Ngiri 50. Te ngiri 50. Ũhe ngiri 50. Ngiri 50 cia kĩ? Cia kĩama. Ũrĩte kĩmbugĩra gũthũkĩra we. Kĩama gĩkĩ ũtindaga ũkĩnjĩra ngiri 50 rĩ. Mwaka ũgathira itarĩ ndona nginya atumia gũkũ rĩ. Kĩama gĩkĩ ngiri 50 ici nĩ cia kĩ? Aca tigana tu. Kana ndĩmarehage gũkũ? Ndũkĩmarehage gũkũ ngamenya ngiri 50 ndĩraruta cia kĩ? Venye nakuona we nakuona sana. Ngiri 50 njokete kũruta o mweri ka 50k. O mweri ka 50k. Kĩama gĩkĩ ũrega kũrĩa nĩkĩ? Ko tũraga ũrĩagwo. Hi. How are you? Hi. First time yetu hivi like 202. Nitigoni. Tumesikia mko na Airbnb. Tuko na kubwa, tuko na ndogo. Nisimaniletea usiku wangu. We have a nice time. Mzetu tuko na kubwa na tuko na ndogo. They are very spacious, stylish and privacy. Yeah, I'm for privacy. Privacy. Yeah, karibuni sana. Si utapenda wewe? Tumefika. Hapa room inafunguliwa na kadi. Security is very tight. Napenda kadi hizi tu. Niende tu ni vipi, ndio? Yeah. Karibuni. Koja. My wife. My husband. Mr. Jogo. Dai mzuri. Nikiweka huko wewe. Ukoje tagia kilime utasioka huko? Karibu. Asa. Karibu. Ngoja kidogo. Ogore hake mwana goko Jehova. Muthuri thai. Baba kiria kanwa muthuri thai nyokwa. My wife. Nikiweka huko. Okire right 02 na woya room. Asa uka. Otagira gitira take. Asa. Oyo ore. Oni si amani. Ndoka kumuonia kule akoma. Kijana. Usifanye nikufinye heke. Girisi ya kwa 50 goko na gai. Visi hivyo vile unafikiria. Ugacaria karo gatare na gata nikio turite unyingagirira ni gita. Wewe nikiweka huko.